Uyu ni ukengu uria urakuguciriria guku Thika. Arimi guku mehotorete kuhurana na ng'aragu kaimana kuhitukira mubango wa guitiriria mimera maai uria ni umwe wa tabarira cia thirikari. Tucerete icigirira-ini cia migunda kuria thirikari irarutire makiria ma milioni 900 guteithiriria arimi na maai ma kurima irio ici. Niguo mahote urimi uyu wa irio cia kahinda kanini, thirikari yambiriirie gwaka itangi riri kuria maai marategwo kuuma rũĩ rwa Chania. No riria mokire riu ngiona riu anga maona ni megugikoria mababai ngithio na mbere koguo riu na mababai ma murona in fact ona muthi ni nyendirie ma 200 na tutamato tutu koguo njuge kuma hindi ria maai ma mokire nie ni ndagire wira na kuma maai maya moka ni macenjetie muturire witu ndu mbere mboga tutiguraga kindu ta mbembe ona mbura nyiha ni tugethaga. Kuma itangi-ini riri maai macio maraikuruka nginya migunda-ini kuria mathondekeirwo miberethi iria iratwara maai nginyagia kuria irio cihanditwo. Kwa muthenya ni endagia ciringi ta 500 ma mboga na marigu rĩrĩa mbeca nini rĩu ciringi ta 400 kuthi 400 ma 50. Kwa mwezi sikosi around shilingi 20,000 kwa mandizi tu peke yake, mandizi ya kupika na ya kuvumbika, na hiyo unaona ni sehemu kidogo sana ya ardhi, but at the same time tumepanda mahindi katika sehemu nyingine ya shamba langu. Uthaka wa migunda ino ni matunda maya ma mababai, maya ma thakame, hamwe na urimi wa marigu, nyanya, mbembe ona marenge. Niĩ no njugire riu ni kilimo biashara guku ni kundu ni semi dry na makiria hindi ria kwara ri ni gukoragwo gwi kuru muno tondu ta riu niĩ ndĩ na family ya tukorwo na mutumia na riria kwarite ona mboga cia ciringi 50 tutihonaga no riu hindi ria maai mekuo riu ni tuge andu ni marahota ona kone ni mboga icio. Sehemu mtu akiangalia kweli ni sehemu ambayo ilikuwa kavu, ambayo kawaida ukulima ni ulikuwa kubahatisha. Sasa ukulima wa sehemu hii si wa kubahatisha anymore. Na tuge guku Thika East ni ngoretwo ngiuga maingĩ ati niwe kuhunia Thika na niwe kuhunia Nairobi tondu riu ni turege angĩkorwo irio iria ciukaga guku ni ciumaga na guku Mwea na igoka ikendio guku na igathondeka mbeca ri yongiruta irio haha ritho na iniuru. Ona kuri uguo itangi riri rimwe kumagara kwa rũĩ rwa Chania ni undu wa iganda iria ci rugongo ni maundu meri maria mangihotomia urimi uyu uria wagiriirwo guteithia ikari a Thika na Nairobi. No matũrekere damu ndu gwĩ kahinda maai marokite makaga iria twahandite ikambia kuhota cienda guthukia maciaro kurenga maciaro na kwenda kuuma. It is the only way huu mradi utakuwa sustainable kwa sababu maji yanaendelea kipungua na wakati wa mvua ya maji yote yanaenda kwa mto baharini, kwa hivyo wakati nafikiri ndio huwa kujenga mabwawa. Mubango uyu wambiriirie na eka 50 kuria kwirigirirwo ni ugukinya eka 500. Ngiribotera Inoro TV gitagwo muitiriri wa Wangari.